James Kenyua kuma mwena wa Jafine Nyandarua niwe urorio athire ku thiini wa tafarira ya wathire ku umuthi. James Kenyua ni mwana wakwa niwe wakeri gwakwa muci orire 2019 mweri wa 5 mweri 29 na kuma hindi yo ni tuturite tumwethete na tukanirithia na radio. Mami wao niwe wari nake ihinda ria kumagara na ndaigane kuonekana ringi. Ndaigane kura tondu rucini ndamuheire cai na akinyua na akiria mugate na matumbi meri. Ngimuria kana ni kunywa cai ungi akinjira ndekwenda. Aumagarire atia? Ni James Kenyua akiura na ari mwana wa Kiserian ikojikaraga ni ora ndahorirwo thimu na mami wao akinjira no ni ngumira haha bara jarangie na andu akiumira aimira ho ni akorire mundu umwe uri itari ndamenya no akimwira akiuria murata wake wetagwo John agirwo John ndakinyite wendagia mukawa ati niguo arutire thimu muhuko akiuria no ukwenda thimu ndimwenderie ndikimenya goria wagurire ndiorire to no ndari ona ruo no ima haha kindu thathita no imite tha 3 nionekire kagui kuria kwao mucii tujuge ni koto ni kwa giciarirwo kindu tha 7 nionirwo ni kamwari wa nyina karia kanini na makiaraniria akimwira wethie ni ngukira gwaku riu nie gwakinya tha 7 ngiruga irio handu hoke na ngicikira kahoti poti ndokire ngiumira haria bara ngiuria kana nionekete ngirwo ndonekete niguo ndahurire thimu kou ngirwo nionekire rucio rurungi agiethwo tukimwetha riu nginya kundu gwethe nginya kwa ndoto ti mundu menyerete guikara handu wiki agiethwo akiaga riu niguo toire process ya kumucaria kundu guothe nginya mosari na tukiambia riu niguo twacokire tukiambia kumutangathithia. Arutaga wira uriku mwena uyu wa Jafine? Atano arutaga wira wa matatu no ni aikarite ta mieri 5 akireka kuruta wira wa matatu akiuga ndekuruta ringi ni uramunogia tugigiikara oguo nake tondu guku njikaraga ndirio nyika no muiretu wi guku ihinda riri tugigiikara nake riu twaikaraga nake oguo ni twathiaga oguo nake mugunda tugakirima no riu ihinda riu ria gukiura ri gutiri undu twakoretwo ati ena marakara tondu no igwa ni ndamuhete cai kiroko riu ithuĩ twakigire ni kura tondu ni twakihurire thimu na tumucarangitie muno atutikiri twamuona nigetha riu twambiririe kumwetha ri tondu nie ora ni ndetire pastor ngikimwira Kenyua ri ndaroneka na turahura thimu ni mutenja hau bara niguo hageire andu makigona Kenyua rendirie thimu yake oro haha agithie oro ira ndari na thimu tondu na twahura thimu hindi yo yari o mutenja asa ti undu wahanikire tondu nie kujira kuria anjirie ni nguthi haha bara nyumire njarie na andu na ngikimwira woka ri ukirikane uka kuria ranji na ngiruga ranji na ngikira hot pot tha 7 cia kinya niguo ndamwetereire ndokire. Hihi ni ari na mutumia na ciana? Mutumia wake ri ni matiganire nake 206 tondu kana kau ni ka 205 mutumia wake akindehera mwana akihenia amurehe ndimu angeithie nie ndungikiraga mwana no riria mutumia wake athire ndamuhurira thimu akinjira na tigiti ngimutumira tigiti ndamutumira tigiti ndamuhurira thimu ndanjoire ringi thimu yatuikire mutenja nie ngikiona tondu ni mwana uyu ari wa mwanake wakwa ri ngiikare nake no na baba wao ndari murigo akuaga wa mwana ucio tondu ndungikinengera mundu rume mwana ikare nake riu mwana ucio nie ni ndurite nake na nyina murehete atathiete nathari na riu form 2 magumu ndarahikanetie no he muiretu wira-ini kuma tatu-ini he muiretu mamenyanite na muiretu ucio twamutuiria ri muiretu ucio ni ahikite kundu kungi riu muiretu ucio ona hindi yo Kenyua akiura ni ahurire thimu tondu Kenyua ora ni ndamuhurire thimu ngimuria Kenyua ni umuonete kijira ndimuonete ngimurimwiriga kwaria nake ri kijira ni twariti nake Wednesday riu nigetha ore Friday ni twariti nake Wednesday na Tuesday ni ndamukinyirire muno ngimukinyira akijira we ndoi kuria ri
o tuikarite muno ni ikara ugwa kahuria thimu ni mwamenyire kuria kinyua thire ndeka mwico ngimwira ahura thimu ngamwira ni ngukuhurira ruguri riu niguo njui muonaga tari kigiathire na mbere tukiambiriria mihango ya kumwetha to mwanake ucio wakwa ndakona maundu maingi ari mwanake muhoreri na ndateretaga na andu ona hani ni kwari uguo acoka mwari wa muria kiuria agucokeria agakira ni niguo ndigagwo nikigwathire na mbere tona ndoka guku ndaoria mamu wao anjirire ati undu mekanite nake we no kumagara magarie na gikate na agithi mwanake ucio wekete uguo ni andu aria mataragia na ndanegenaga tondu no igwana ndamukora nyumba ndanjirire ati akana tondu ndakorire ni gwithamba arethamba ni endete muno we guthera ngimuria kai wethamba wathi kwihinde nda guthio habara njarangie na andu no igwa no hindi yo ri thimu ni iraingiria message ngamuria atiriri ndue thimu ni yake message akanjira atiriri ni thimu ni message ici cia Safaricom no igwa ndungigitindania na thimu ya mundu riu gutigana nake ni kunjira ni nguthi haha bara njarangie na andu njoke hatiri undu moru ekite ono mwe tondu no igwa ni ndakimuhete cai na mugate na ngakunja cabaci na matumbe maya meri riu hindi ciothe riu ngikorwo wina mwana ri na akorwo ni mwana mwaganu kana muru ri ndui no urikoranagio ni haro ari na mwihoko mwana wake ni aricoka na mucii ni riu njugaga ni orire no ndire ndeciria horo wake gukua tondu ndire ndeciria horo wake gukua tondu riu thimu icio ahuragirwo na ni ahurirwo thimu ni aninaga ona ta ndagika 30 kamu no ucio muraria nake na thimu akanjira ni mutumia uria makaria no no waigua hindi ngimuria ati ngiuria mutumia ucio atiriri weri mukiaria na kinyua ri muraragia ati tondu ndagerire gukimutuini kana niwe magithia nake kana niki ni hatiri undu twaririe nake ono riku no hindi ori ni twaragia nake na twathie njabini ngitwara namba cia mutumia ucio borithi ri nderirwo ni ndathire ndiriti ndathi kuripota ngirwo ni thire ndiriti tondu ati miario ya uria makiaragia ni magiekire ati ni ngiakionekire tondu ndathire thutha wa thiku ithe tunaigua twambire kumwetha na guku mucii uguo no akorwo thimu ici ahuragirwo nyingi hena undu wathiaga na mbere oneri hau niho ngirigagwo hau niho ndigagwo tondu ni aragia muno message ikaingira ngamuri kinyua ni cia ki message ici kwa ti mundu waragia na ndanegenaga ni cia ki message ici akanjira ni cia Safaricom kana riu cia Airtel uguo niguo akinjiraga no thimu ya mundu ndungigimukinyira muno ni nyona kinyua wako ni aturaga to kurigana wa dana mutwa muthire rui twawi moshari na gutire kundu ona kumwe twamuonire ni juga ari omwe ni mundu uhana atia kuri mundu uria ungimuona agithia ari na miaka 38 ni mundu wa fiti 5 mweru chua musheke njohi ni atigite kunywa hindi iyo ni atigite kunywa tondu no uri ona mwana no uguikara ukimwaragiri kindu kigigitigo gutwara wega riu ni atigite kunywa hindi iyo ndanyuaga James Kenyua ni arathingatwo athikiririe ciugo ici na matumeri ni baba wanyu George Kenyua na ngoda guthaitha muno na ritwa ria Jesu agikorwo ni uranyona hari uri ndaguthaitha ucoke mucii tondu nituturatu twiciragia uru muno na ngoci stikaraga na thayu na nikio turedia gwita guku kwa Inoro tutangatithie ucoke mucii horia ri James Kenyua yene ni mamu wanyu Virginia Wairimu kana nyina ha Firithi nguguthaitha ucoke mucii uri hari uri na nitukwendete ciana cianyu na andu anyu ni moragia kuria wathire mwana waku ona hinga cukuru okaga akoria kana ni uri woneka ndaguthaitha ucoke tondu no ndie ndakurekereria na mabataro maku mothe no ni tunyitanagira nawe ucoke wendi waku uri gukorwo ukienda ni tugukuhingiria ni tuguteithania uri gukorwo ukienda na angikorwo uri hari uri unyone urikwo ni tha tondu no uri ngoragwo hana witikire kuhura thimu unjire kuria wathire na ngoro yakwa ni gukena ucoke mucii James Kenyua Bai kuma mwena wa Jafine kaunti ya Nyandarua
Njĩtagwo Simon Kibe na nĩ njũkire gũkũ kwanyu gũkũria wathire kũ. Watigire mami wanyu aikaire oro haha ũgĩthiĩ na ũgĩthiĩ kaimana ũngĩtiga mũndũ na njĩra ĩyo onawe no ũkorwo na matarania ma kũrigwo nĩkĩ kĩahanĩkĩra mũndũ ũcio. Rĩu mĩaka 5 nĩrĩkĩtie gũthira ndũrĩ wamenyekana na kũrĩa ũtũraga. Mami wanyu no maithori nĩ wamuona, baba wanyu no kĩgirĩko kĩingĩ nĩ wamuona, arĩa mũciaranĩirwo nao na arĩa othe makũĩ matũire moranagia wathire kũ. Rĩu angĩkorwo hena ũndũ wahanĩkire ĩtĩkĩra gũtũmenyithia, angĩkorwo he kũndũ ũtũraga ĩtĩkĩra kuga na ũcoke na mũciĩ. Wathire kũ James Kenyua Bai.